Mwaka-inĩ wa 2019 nĩguo mũhunjia Paul Mackenzie wa kanitha wa Good News International agũrire mũgũnda wa eka 800 kurigania na aikari a gĩcagi gĩkĩ kĩa Benzaro mwena wa Shakahora kaunti ya Kilifi. Oho mwaka-inĩ ũcio aikari a gĩcagi gĩkĩ maugĩte Mackenzie nĩ ageririe gũtabania mũcemanio wa mahunjio kĩharo-inĩ gĩkĩ, mahunjio marĩa aikari mareganire namo na kũmũhamũrithia thutha wake kuga aciari matiagĩrĩirwo nĩ gũthingatithia ciana ciao gũthiĩ thukuru. Mimi hata nilikuwa sijui kama nenda wapi. Niliambiwa kama nikamwone Mungu. Nende jangwani nikamwone Mungu. Sasa nilikuja huku sijamwona Mungu. Sasa inafika huku kaambiwa nifunge tu mpaka nimuone Mungu. Sasa watoto wangu walikufa. Bwanangu akakufa mpaka nimebaki mimi. Tarudi kivipi nyumbani? Thutha wa kũhamũrithio Mackenzie ndaigana gũcoka, no thutha wa mĩaka ĩtanyihĩire ĩrĩ amwe a aikari gĩcagi-inĩ gĩkĩ makĩambĩrĩria gwĩkũĩra ciĩko na mĩgendere ya andũ monekaga makiuma mũgũnda-inĩ wa Mackenzie. Sasa kanisa ilikuwa hivi hapa, huku wakawa ndio wanafikana pale. Mtu anaweza kuja hapo kanisani, sijui kama akiwa amegonjeka wanafanya kama kummaliza hivi. Kuna wakati mwingine nilienda nikapeleka msumali, kurudi hivi nikakuta kuna mahali kumechingwa kaburi mbichi kabisa. Sasa kuona hivi mambo gani yenye yanaendeka hapa kwa nini waifamba? Ũhoro makĩria wa gwĩkũĩrwo kwa mĩthiĩre na ciĩko mũgũnda-inĩ wa Mackenzie waũmbũkire mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ rĩrĩa mwanake ũmwe kuma gĩcagi-inĩ gĩa Chakama auhire mũirĩtu kuma mũgũnda-inĩ wa Mackenzie ũrĩa matũnganĩte agĩthiĩ gwetha maĩ rũĩ-inĩ rwa Garana, na kũrĩa mwanake ũyũ etĩkĩrire kũrũmĩrĩra mathomo na kanitha wa Mackenzie na gũikara mũgũnda-inĩ ũcio. Hao wenyewe ukiwaona mara ya kwanza utajua hao ni wa afya yao si nzuri. Ushanaelewa? Hasa walivyoonekana vile wakadanganya kuambiwa kaeni hapa tunawaitia gari mwende wapi? Makwenu. Vile simekimbia mwende Makwenu. Hasa kumbe sisi tumepiga askari simu ndo kaja kuokolewa kaenda. Wengi ni wabara hata ambao tulipata wa Giriama ni hawa Kaloleni, hawa wajuzi. Na kuma maabitha a borithi mahithũkĩra mũgũnda ũyũ, aikari aya makoretwo marĩ gĩtugĩ kĩa bata harĩ gũteithĩrĩria maabitha aya kũhungura na gwetha mbĩrĩra mũgũnda-inĩ ũyũ, aikari aya magĩtũcorera mbica ũrĩa maũndũ mũgũnda-inĩ ũyũ mabangĩtwo. Yule Mackenzie atoke kabisa, kujengwe kituo cha polisi. Tujue kuwa tuko na usalama wa karibu. Mimi kwa ufupi naomba Mungu na hata serikali imzuia Mackenzie mpaka dakika za mwisho. Manake Mackenzie once akitoka si tayari tuko hatarini. Leo thirikari ĩgĩthiaga na mbere na kũnyitithia thing'a ũhukũri wa mĩĩrĩ mũgũnda-inĩ wa mũhunjia Paul Mackenzie. Aikari a icagi iria ithiũrũrũkĩirie mũgũnda ũyũ marahoya thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri matũũra-inĩ mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Kilifi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.